waku ni uraga nutrients. Na hingo ciothe ni njugaga andu aingi turiaga o thimi turie. Tuga balanced diet ni very much important nigetha igakorwo igikuhe minerals, vitamins, proteins iria irendekana thiini wa mwiri. Now, hindi ria waga kindu gietagwo minerals ta zinc, iria itagwo selenium, magnesium ni ikoragwo ire cia bata muno hari uthondeki wa hormones ici. Koguo tungiciaga ri hormones iria itirehota guthondeka uria ciagiriire. Kaundu kangi gacungagiriria hormonal imbalance ni mirimu. No ukorwo wina murimu ungi ukarehe riu murimu uyu wa hormonal imbalance. Taru mirimu ino twitaga non-communicable diseases ri ta blood pressure, thakame, hypertension, gukorwo thakame igitengera na diabetes ona arthritis. Mirimu iyo kuringana na uria gukorwo ethukitie mwiri waku ri ni kurehe murimu uyu wa hormonal imbalance. Last but not the least, he dawa andu manyuaga na inyuagwo na gitumi ici cia family planning. Ungicinyua in the wrong way uria uteritwo ni ndagitari tondu ni abusagwo muno ri muno karia twitaga emergency contraceptive ri kaipil ni karumagwo kana ni kahuthagirwo uria gutagiriire ri nige gukurehera thina wa hormonal imbalance uria tugire ginya mwisho ni uri kurehera thina wa infertility. So those are the major causes iria irehaga mathina maya ma hormonal imbalance. Nonsense nyongerere njuge ni ndiraria muno horo wa hormone ya mutumia itagwo estrogen. Rimwe ne twikaga very excess. Tukona andu ni maragia na weight gain. Ungigia na excess of estrogen ri niguyaga na extra weight gain, ukagia na kilo nyingi. Koguo nikyo wonaga andu amwe mundu aranora ti tondu ni araria muno, ti tondu ni araria irio ina maguta muno, no ni haria hormone iria itagwo estrogen ni yaingihire kana igikorwo nyingi. Andu acio pia no magia na kindu gitagwo heavy bleeding, agakorwo period ni irongerereka makiria. Tugaga normal menses ni kuma 3 to 5 days. Nekorwo nduracenjia padi nyingi padi. Riu ukona urari mwega no all of a sudden riria murimu uyu wa hormonal imbalance woka ri ni wajia kugia na heavy excessive bleeding. Period igakoragwo heavy na ginya ruo. Kaundu kangi makagia na kindu gitagwo breast tenderness. Nyondo igakorwo ikigwa ruo kuria mithia-ini. Hari arume na hari atumia. No muthi ndiraria muno horo wa atumia. Koguo estrogen levels ingikorwo ningi iguru ri no irarehe tumathina ta tudario horo watu. Ndagitari twina thimu ni wega twaranirie na mwiroreri witu ratuhurira thimu. Good morning. Tukire na thimu na ndakurira no utuhurire thimu ukwaranirie na ndagitari nigetha ukorwo na kanya ga gugikorwo ukimuria kiuria imwe kwa imwe tugigithie na mbere gucia ni twa gikorwo tukimurori tu akiamba gitinia thimu o hanini no reke tugithie na mbere wina kiuria ungenda kuhurira ndagitari namba ya thimu uri ihauthi wa maguru ma TV maku reke twaranirie nake nigetha tukorwo tugikimenya maingi. Ndagitari wa gwituhoro wa kahinda ri hormonal imbalance no itume kahinda gago irregularity. Rimwe ni karoka riria kagirire riria kangigagoka ringigakora na gakora kwa ihinda. That is true. Hindi ria wagia na hormonal imbalance ri tugire o hormone iri wira wayo ri iraruta. Ni ndauga ni magukorwo na kindu gitagwo heavy bleeding ne gakorwo prolonged na makaigua ruo. Angi nao period ino kana menses igatuika lighter. Handwa ukona uria ndironaga last month igakorwo irari nyingi ri ni yathie ikinyihaga muno angikorwo estrogen ni ikurukite thi hau neho period kana menses cia mutumia cithiaga cikurukite no cikorwo ginya ciena ruo no cause no hormonal imbalance ino muno ni haria estrogen ya ikuruka thi. Yes. Ndagitari ni ukugite hormonal imbalance ni tumaga mundu arege kuohanda. Riria mutumia amenyeka ena hormonal imbalance iri oka thibitari ri hihi muroraga ate na no ihote kuigananio na mutumia ohenda. Yes. Koha kwada kuinvolvaga hormone iria ithatu ngwaritio horo wacio na iria njaririo horo wayo retwo progesterone. Hormone icio cingiaga ri nima mutumia no wage kuohanda. Nigetha tumenye ni ena thina wa hormonal imbalance ri
of course he kindu gitagwo history taking, nĩ kwamba kuoya history ya mutumia ũyũ kuma o harĩ onire period ciake cia mwisho. Wenda ndagĩtarĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũmana, tũtũmanaga test yetagwo hormonal profile iria cia fertility, nigetha tuone nĩ ĩrĩkũ ĩho nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ ho, tondũ nĩ irĩ ranges kũringana na gĩthimi kĩrĩa kĩrekwo. Rĩu yoneka nĩ ĩrĩkũ ĩ igũrũ rĩ, nĩ controlagwo. Angĩkorwo nĩ harĩ ĩrĩa ĩ thĩ rĩ, nĩ kũrĩ ndawa iria iheanagwo nĩgetha yambatĩre igũrũ. Yes. No kahota kũgĩa mwana. No kahota kũgĩa mwana. Atukĩrĩ na mwĩroreri witũ ũrakĩenda kwarania na ndagĩtarĩ. Good morning. We mwena ũrĩkũ? My friend wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary kuma Nyanyuki. Hey Mary. Aranĩria na ndagĩtarĩ. Okay, ndagĩtarĩ wao waku? Ndĩ mwega mũno Mary. Niĩ nĩ njarĩtie, yani is like tuge for 3 months. Kurudisha kwa yani itroka straight. Tuge last month shokire date 20. Last month batwa nikakuja 23. Haya, mweri ucio shokire maita meri. So arafu ngaretie rĩu gũcaria mwana hau ũguo ndirona ndarigwo thĩna nĩ ũrĩkũ. Okay. Mary ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩheo ndawa cia family planning. Ngĩrwo atĩ cia 28 days nĩtambua zita balance, so nimeongojea sijui kaa zitafanya. Yeah. Okay. Nĩ ngatho Mary, ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo gĩgũcokeria kĩũria gĩaku thĩinĩ wa mũtambo tũkĩgĩthiĩ na mbere. Haya. Asante sana. Ndagĩtarĩ na agĩkĩona no tũnyitanie na kĩũria kĩngĩ kĩ haha. Araiga ndĩna implant ya mĩaka 3 na nĩ ndĩrakorwo ngiuma njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ akiugire, na thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ kana ama ni hiyo sindano inafanya. Okay. Twambe twanjĩrĩrie na Mary wa Nyanyuki. Arauga nĩ ageretie kũgĩa mwana na ndahotete, no hau kabere nĩ arakorirwo na kĩndũ tũreta irregular menses, mweri akona maita merĩ. Thĩinĩ wa mũtumia normal period kaingĩ ciagĩrĩire kana iria twĩtaga menses ciagĩrĩirwo nĩ gũka rita rĩmwe mweri, that is 21 to 30 range ya 21 to 35 days. No angĩona ona wiki ĩno agĩikara wiki ĩngĩ nĩ cioka rĩngĩ, ĩyo nĩ ya-define wega ta hormonal imbalance irarehe irregular menses. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthimwo onekane hasa nĩ homoni ĩrĩkũ ĩrathiĩ igũrũ kana ĩrathiĩ thĩ, nĩgetha tuone gĩtũmi nĩ kĩĩ. Haha arageria kũgĩa mwana rĩ, nona ena irregular, no korwo ona ndara ovulate. Remember nĩ njugire hena hormone ĩretwo luteinizing hormone ĩrĩa ĩrĩkua itumbĩ ikũrũ rĩdevelopete na rĩkamachua nĩgetha rĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa nda, so no korwo ona ndara ovulate. Ũyũ ũngĩ nake wauga na thĩna wa nĩekĩrĩtwo implanon na nĩ ratũma we na kĩũria. Reke twambe twaranĩrie na mwĩroreri o hau. Good morning. Good morning. Hello. We mwena ũrĩkũ mũrata witũ? Ndĩ gũkũ Kiambu. Ngũragia kana nĩ njikarĩte na ndĩna mwana. Period ciakwa nĩ ciokaga wega thikũ ithatũ. Rĩu gũkĩragia nĩ thĩna nĩ kĩĩ? Wĩna mwana na period nĩ ciũkaga o wega? No nĩ ũrageria kũgĩa mwana ũngĩ kana? Nĩ ngeretie kũgĩa mwana ũngĩ na ndinyitagia. Gwa kahinda kaigana atĩa? Firstborn yakwa ena mĩaka 15. Rĩu ndĩkĩrĩko-inĩ mĩaka 4. Okay. Ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo agĩgũcokeria. Yes. Nĩ ngatho mũno. Tũrĩ na mwĩroreri ũngĩ witũ ũrahũra thimũ. Good morning. Morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ mwĩroreri witũ? Njĩtagwo Lucy na nyumĩte Gĩtũgitũ. Na ndĩna thĩna, nĩ ti ndagĩtarĩ online? Nĩ ndagĩtarĩ Ann Kamungi, aranĩria nake twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo. Aya. Ndagĩtarĩ. Ngehoya wambe angĩkorwo wĩna TV yaku nyanĩrĩru wambe ũhorie hanini nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũteithia. Wambe ũhorie ngũithia volume yaku ya TV o hanini
o hanini tu o hanini nigetha tukorwo tukiaraniria nawe tugikuigua na njira njega. Ndakihoria. Haya, uria ndagitari kiuria giaku. Ndirare na nda. Ni twakorwo tukindania nake. Ririkana turarariria na ndagitari Ann Kamuge guku thiini wa ceceni itu ya Kameme TV tukiaria uhoro wa hormonal imbalance, na ni agutaririe kaingi hormonal imbalance nio ikoragwo akiri thina munene ucungiriirie atumia kwaga gukioha nda. Ni twagithii na mbere na gukwira kuhurire thimu nigetha waranirie na ndagitari na ngakimenyithio tukiri na mwiroreri witu ungi ukiri thiini wa mutambo renda kwaraniria na ndagitari. Good morning. Hello. We mwega? Kwega biũ. We mwena ũrĩkũ mũrata witũ? Karatina. Rĩu thĩna wakwa nĩ ngoretwo na thĩna wa hormonal imbalance. Kwanja ũhoro ũcio wa mood swing ũkoretwo wĩ igũrũ biũ. Ngĩheo Yasmin. Tondũ ndarĩ na thĩna wa follicle stimulating hormone na estrogen. No rĩu Yasmin nĩ agĩte kũruta wĩra ngwĩciria nĩ menyeranĩte na mwĩrĩ. Rũngũragia ndagĩtarĩ ka kwĩ ndawa ĩngĩ ndingĩhũthĩra. Ningĩ yakwa yarĩ njũru tondũ nginya nĩ ndĩ absence of the uterus. Okay. Rũngũragia ndagĩtarĩ ka kwĩ ndawa ndingĩhũthĩra ka uterus no ĩkũre ka kĩ ka mũndũ angĩka atĩa. Nĩ ngatho mũno. Ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo gĩgũcokeria kĩũria gĩaku thiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo. Ndagĩtarĩ ngakiona twĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria. Ciũria nĩ nyingĩ. Sorry. Na njoke na gĩũria kĩrĩa kiuma kĩa Implanon. Ndiũĩ nĩ kĩndeka. Sorry. Implanon ũrĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ ena Implanon na menses ciake itiroka. Kana kiuma atĩa? Kahinda gake. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩrwo Implanon rĩ kaingĩ ikoragwo ĩrĩ ya gũtũma ndũga conceive. Na ndawa icio nĩ ikoragwo na different modes kana methods iria ikoragwo ikĩgirĩrĩria mũtumia ũyũ ndakanyite nda. Implanon kaingĩ ikoragwo na high levels cia estrogen, na hĩndĩ ĩyo estrogen yakorwo ĩ nyingĩ rĩ o harĩa nĩ njugire nĩ kũrĩkorwo na gĩthagathago, koguo gũtirĩkorwo na proper implantation. Mwana kwĩnyitĩrĩra wa uterus. Now neuga nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo dryness. So aroria kana nĩyo. O harĩa njugire mode of action ya ndawa ici nĩ different. Nĩ irĩ kũrĩ iria itũmaga kũrĩa ika inhibit movement ya sperm. Ndemete ũguo na gĩthũngũ. Itubĩrĩra rĩa mũndũrũme. Environment ĩrĩa ya mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo very conducive atĩ mbegũ ĩyo yaingĩra rĩ nĩ kũhota swim gutengera wega. At times ndawa icio nĩ inhibitaga by lowering the lubrication capacity ya the vagina. Koguo yakinya rĩ ndĩrĩhota. Koguo dryness no yume kuma ũndũ ũcio. Ũyũ ũngĩ nake rĩ ena kĩndũ gĩtagwo secondary infertility. Nĩ agĩire mwana ũyũ ena mĩaka 15. For that period of time ndarĩ agĩa mwana rĩngĩ. Koguo ena kĩndũ gĩtagwo secondary infertility. Njugire secondary infertility, there are so many causes. Hĩndĩ ĩno agĩire mwana wa mbere rĩ, I'm very sure kwĩ family planning yatũmĩrire. O kũu gatagatĩ-inĩ no korwo anagĩa infections, tondũ onacio infections nĩ icũngagĩrĩria cases cia infertility. Koguo nĩ ekwenda one ndagĩtarĩ mwega arĩa twĩtaga gynecologist nĩgetha mahote kũmũrora hormonal profile ĩkwo nĩgetha oneke ĩhana atĩa. Okorwo heo ĩ thĩ ĩboostwo, okorwo heo ĩ igũrũ iteithĩrĩrio. Na njuge atĩrĩrĩ, apart from kũnyua ndawa rĩ, one of the ways natural methods cia gũtũma hormones citũ ikorwo i well balanced non-cis nĩ kĩndũ gĩtagwo exercise. Kũrĩa wega na ku-exercise. Hingo ciothe nĩ njaragia ũhoro wa exercise. The moment wonia mwĩrĩ waku kwĩrutĩra wĩra woguo mwene ũgeka proper metabolism rĩ, indo ciothe ikoragwo i njega, ona hormones nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo standard amount thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Yes. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kwaga kuonana kwĩ mwĩrĩ no gũtũme mũndũ agĩe na hormonal imbalance? Aca. Kuguo sawa. Na ndagĩtarĩ ngakiona ta mĩrĩ ĩtiganĩte, tondũ he mũtumia ũngĩheo ndawa rĩ wamenywo ũkĩrĩ na thĩna ũyũ wa
hormonal imbalance ni wako hormonal profile ni waheo dawa hihi atumia ngũrani ni maikaraga mangĩkagĩa mwana o taru we no ugena hihi na thikũ kana na mĩeri na ni atumia ni matiganĩte kana wagĩrĩirwo ni kũgĩa mwana thutha wa kahinda kaigana atĩa? Atumia ni matiganĩte no tiganu ũrokĩra. Number 1, age factor. O ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ ona mĩrĩ itũ noguo ĩrathiĩ ĩgocete. Number 2, mwĩrĩ waku ũhana atĩa kĩ nutrition. Wĩna all the nutrients. Tondũ no ũke ũkore wĩna hormonal imbalance no mwĩrĩ waku ndũrĩ na minerals cia kũigana. Okay? Ona ũngĩ boostwo rĩ harĩa ha nutrition rĩ no nginya ũrĩagĩrĩrwo nĩ gũtarwo nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wanjie gũ-peak. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ nonsense no twende kũgĩa nda ithuerĩ niĩ nawe at the same time. No wone niĩ ngagĩa next month na we ũikare ona mĩeri ĩrĩ. Koguo nĩkĩo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo preconception preparation. Ũkorwo kĩrĩa irio ina nutrients cia kũigana to kũrĩa ũhũne. Na nutrients icio cia harĩa ha fertility rĩ nĩ ta kĩndũ gĩtagwo zinc, high levels cia zinc, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo selenium, nĩ harĩ phosphorus, all those minerals na vitamins. Vitamins tũcionaga kwĩ mboga nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ in standard kana ciganĩire wega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ũhote kuhanda wega immediately. Yes. Ndagĩtarĩ twĩtire tondũ mathaa maitũ nĩ matũtengeretie mũrimũ ũyũ wa hormonal imbalance nĩ ũhotaga kũrigitwo na nĩ ndawa irĩkũ mũndũ anyuaga na oho rĩ he ũrĩa tũngĩkĩgirĩrĩria kana ũrĩa tũkĩigua nĩ gũikara nĩ njũno wagwete irio nĩgetha mũndũ akorwo akĩgirĩrĩria kũgĩa na hormonal imbalance. Yes. Tukianjĩrĩria nĩ heanire kĩndũ gĩtagwo signs and symptoms kana maũndũ mũrĩa mũndũ angĩkorwo kĩta mũtumia akĩigua agakorwo akĩmenya kwĩna hormonal imbalance. O hĩndĩ no wambia kũigua kamwe kana twĩrĩ rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ mũno mũno arĩa metagwo gynecologist nĩgetha ahote gũtwarana nawe thabarĩ ĩno. Koguo anja nĩ atĩ nĩ honagwo ĩngĩkorwo nĩ wathiĩ kuona ndagĩtarĩ on time no buatĩrĩre maũndũ marĩa ndagĩtarĩ arakwĩra. Yes. Aya na hihi mũtumia ũgĩte mwana nĩgetha tũrikĩrĩrie rĩ nĩ wohanda ũngĩgĩa na hormonal imbalance ona ũrĩkĩtie kuoha rĩ he mogwati marĩkũ makaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũrĩ ndeyoha na kũrĩ mwana? Okay. Njugire hormones cia mũtumia ithiaga ikĩrutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ kũringana na harĩa arĩ. Nĩ ohanda rĩu kũrĩ hormone iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrutwo in high levels hĩndĩ ĩrĩa ohanda. Ta hormone iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩ-sustain pregnancy mũno mũno nĩ ĩrĩa ĩtagwo progesterone. Rĩu no ũkorwo ndũrĩ na progesterone kana hormone ĩyo ya gũ-sustain pregnancy rĩu ũkona mũtumia ũyũ nĩ agĩa kũgĩa nginya kĩndũ gĩtagwo miscarriage. Koguo no ũkorwo nĩ wohanda wega na hormones itiganĩte cia kũnyitĩrĩra nda atumia aya nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo miscarriage. Na miscarriage nĩ mĩthemba mĩingĩ no ũkorwo he mũndũ wohaga o rita rĩothe ohanda ĩkauma. Nĩ arohanda wega ona ndaraikara ohanda ĩkauma ĩrĩa ĩtagwo habitual abortion. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ a rule out the cause ya miscarriage ici na nĩgetha abuatĩrwo nginya harĩa mũico-inĩ. Hormones ingĩ nacio ithondekagwo thĩinĩ wa mũtumia rĩrĩa ohete nda nĩ cia gũtũma mwana ũyũ agrow akũre akinye nginya harĩa akagĩrwo. Cingĩnyiha ningĩ mwana ũyũ ndegũkũra ũrĩa agĩrĩire nĩ arĩkorwo na defects thĩinĩ wa nda ya mũtumia agĩgakũra nginya harĩa arĩciarwo. Yes. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ na nĩ gũtũndandũrĩra ũhoro ũyũ na njĩra nene na hihi ndikaga hena kaũndũ ngenda kuongerera hihi na mũndũ angĩkĩenda gũkuona tondũ mathĩna maingĩ nĩwe matikũhotaga gũkĩrigitĩkĩra thimũ-inĩ na TV-inĩ nĩgetha mũndũ akorwo angĩengera kũrĩa angĩkuona. Okay. Ndĩmere rĩtwa no rĩrĩa ngũmĩrĩte ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge na mũndũ ngĩenda kũnyona namba no ĩrĩa ndĩmũheaga 0721902613 na ngoragwo ngĩrigita gũkũ Nairobi mũndũ ngĩenda kũnyona. Yes. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ na ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũkĩrie tene mũno makĩria. Asante sana na Ngai akũrathime.
Mororeri wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ukimenya undu umwe kana meri megie murimu wa hormonal imbalance. Ni ngatho ni undu wa ciuria ciaku, ni ngatho ni undu wewe rorera aiko hino wende kwaraniria na ndagitari muno makiria akurigite no ukorwo ukiaraniria nake na namba cia thimu ni agituhe nigetha ukorwo ugikirigitwo tondu ugima mwitu wa mwiri wi bata muno makiria. Kenya gumenyithie ciigi Farmhold Ventures Limited aria riu mena mugunda mweru uretwo Masinga Miados na ni phase 2 uri kilomita imwe tu kuma bara ya Rami na broti ici ni cia 50 by 100 ugakorwo ukienderio na ciringi 100 na ukaigira deposit ya ciringi 50 na yo balance ukarihana kahinda ka mieri 6 ni uraheo discount we uragura na kiama kana we uragura besha cash na mugunda uyu kana broti ici ni njirigire wega ciina thitima kwina mai na maundu maingi muno marigicirie broti ici no utwarwo kuona mugunda uyu muthenya wa Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini na ni ukiri na ranjiriria wathie kuona mugunda uyu na ni free of charge ndurarihio gutwarwo kuona broti ici. Ungienda kwaraniria na Farmhold Ventures Limited no machere kure mwena wa Ruiru Town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative kana mahurire namba ciao cia thimu ni cio ici 0704 554433 kana ino ingi 0703 554433 ni 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Kera ni na muthenya wa muthe nigetha ukorwo ukigia na broti yaku. Ona kwina morutu maingi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe. Riria the mundu arakuhundira thimu no iguage undu kana rwimbo kana ciugo cia kumwikira hinya no umwendithagirie muthenya mwega na no ukorwo ukiamukira tidia wega ita skiza tune yaku na ni kuhihinya star 811 star 261 hash star 811 star 261 hash ugakorwo ukigia tidia wega ita skiza tune yaku ni